Nĩ bamĩrĩ ya arutwo atatũ arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara ya Thagana gũthiĩ Karatina mwena wa Kĩbingoti magĩthiĩ na mbere na mĩbango ya kũhurũkia ciana ici rĩrĩ mĩtino ya nduthi ĩgĩkuruhania ciana cia thukuru yongerekete kaunti-inĩ ĩno. Stephen Mwangi nĩ mũciari wa ũmwe wa arutwo aya na mũriũ arakoretwo arĩkia kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa anake wa Baricho na akĩgwatĩra grade ya B+ na ararĩngire university no mũthĩ wa gatano iroto ciake igĩkinya mũthia. Mũthenya wa Friday last week nĩ twagĩire accident, na accident ĩyo yahutirie ciana ithatũ. Thĩinĩ wa ciana icio ithatũ, ũmwe arĩ kĩmwana gĩakwa nĩkĩo gĩtagwo David Mũciri, na mĩaka 17 nĩ wa 2023, 2008 na arathomagĩra thukuru ya Kĩandangae na arakorirwo arĩkia form 4. Mũthĩ wa gatano mathaa-inĩ ma ũtukũ arutwo aya makuanĩte na nduthi rĩrĩa magũthirwo nĩ rori ĩrĩa kwĩrĩkanaga nĩ ya mũcaina na ĩgĩcoka gwĩthara. Yatuĩka accident yarĩ yarĩ rori ya mũcaina no rori nĩ yagĩcokire ĩkĩũra. Kwauma hau nĩ magĩire mũcamaria mwema na akĩmakua akĩmatwara nginya Karatina. Barabara-inĩ ya Thagana gũthiĩ Karatina ĩkoretwo na wongerereku wa mĩtino kuona no kiumia kĩmwe tu andũ angĩ atatũ mahurũkio itũũra-inĩ rĩrĩ thutha wa kũgũthwo nĩ ngari marĩ nduthi-inĩ. No nĩ twagĩire na kĩeha mũno mũthenya Njumaa nĩ ũndũ wa ciana icio ithatũ tondũ last week nĩ kwahurũkĩtio andũ atatũ marĩ erĩ ma bamĩrĩ na mũndũ ũmwe wa neighbour na harĩa Riverside na bara ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩna mĩtino o kiumia o kiumia. Kiumia kĩhĩtũku nĩguo arutwo atatũ kuma mwena wa Kĩmunye mahurũkirio thutha wa gũkuruhana mũtino-inĩ wa nduthi, nacio ciumia igĩrĩ hĩtũku arutwo erĩ magĩkua mwena wa Mwea hĩndĩ ĩrĩa makuanĩte na nduthi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.